Bwana asifiwe. Nĩ niĩ o rĩngĩ Pastor Alan Macharia, ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ mũrata wakwa. Nĩ ndoka rĩngĩ na program ya kunda tũmaĩ. Kiumia gĩkĩ ngwĩhoka ndũriganĩirwo atĩ tũraria ũhoro wa gũciarĩra Ngai maciaro. Gũciarĩra Ngai maciaro. Tũkoretwo tũkĩrwo nĩ our pastor, our mom, Milka Jambi, atĩ kũhonoka ti kũiganu, ona gũtungata ti kũiganu, atĩ nĩ maciaro nĩ marabatarania. Na arĩ no wĩikare o hau na ndũkenyenyie mũtambo ũcio, nĩgetha Pastor Milka Jambi ndĩmũkaribishe athiĩ na mbere nĩgetha tũtirihe topic ĩno ya gũciarĩra Ngai maciaro mũthenya wa ũmũthĩ. Pastor Milka, Amen. karibu sana. Asante. Ngai nĩ akũmenyeria na agakũrĩithia. Ĩĩ mũno. Wiki ĩyo nĩ ũciarĩte maciaro? Nĩ ngeretie. Nĩ ũgeretie harĩa ũngĩhota. Ngeretie. Ona ithuĩ nĩ tũgeretie kuma twambia topic ĩno, nĩ tũteithĩtie mũno. Nĩ roho wa Ngai ũtũteithagia Very true, very true. gũciara maciaro. Tondũ nĩ tũthomaga thĩinĩ wa Galatia about the fruits of the Holy Spirit. Ũguo nĩgetha ũciare no nginya mũini wa rwĩmbo uge atĩrĩ, Roho Mũtheru nĩ maĩ. Ũguo rĩ, Ngoro. Atĩ Jesu Kristo rĩ, nĩwe mũthabibũ ũrĩa wa ma, awarĩ nĩwe mũrĩmĩri, maĩ rĩ nĩ Roho Mũtheru. Oh, maĩ nĩ Roho Mũtheru. Hey. Atũitĩrĩria maĩ na twetĩkĩra atuloweshe. Kuloweshwa nĩ gũitĩrĩrio maĩ ũkaihũga wega. Amen. Na kumeloweka wa Roho Mtakatifu Amen. agagũteithia gũciara maciaro. Amen. Arotũteithia ona rĩu. Mũno mũno. Ũmũthĩ tũguo tũrarĩkĩrĩria program ĩno, na nĩ tũramenya atĩ Ngai nĩ akũharĩrĩirie na agagũthagathaga nĩgetha ũke ũtwĩre ũrĩa tũkũmĩrĩkĩrĩria. Ngũhũpu andũ nĩ metĩkĩrĩte ma, nĩ merirĩirie gũciara maciaro. Ona niĩ nĩguo ndĩretĩkia. Tondũ hĩndĩ ĩngĩ tuonire ma nĩ ũgwati, ona ti nĩ hĩndĩ program icio twĩkĩte hau mbere, nĩ ũgwati kwaga gũciara. Nĩ ũgwati. Tondũ Jesu arauga rũhonge ruothe rũtaciaraga nĩ gũcehwo rũcehagwo. Ya na ruo rũrĩa rũciaraga rĩ, rũgatuĩka rwa nĩ gũcehwo rũkeherio, no rũrĩa rũngĩ rũcehagwo nĩgetha rũhote gũciara maciaro Very true. maingaingĩ na mega. Tũgĩthoma Isaia ĩgĩtwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ndĩkĩi ndĩmwĩre ũrĩa ngwĩka na mũgũnda wakwa, tondũ mũgũnda ũcio nĩ ũregete kũnjiarĩra, atĩ nĩ kũũirigũrĩra. Reke tũtikairigũrĩrwo nĩ Ngai. Nĩguo ma. Tondũ gũtirĩ ũgwati ta handũ hatarĩ hairige. Handũ hatarĩ hairige gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩtuĩkania ho. Ma. Nyamũ cia gĩthaka, andũ othe, ĩtuĩkaga nginya hideout ya mĩkora. Ma. Mũndũ ũngĩona rori yake aigua ndarĩ na gwa gũtwara takataka, agate hau. Agate hau. Handũ hatarĩ hairige nĩho, to hatirĩ mwene. Anybody, anything can inhibit. Gĩũke gĩtue nĩkĩo kĩrĩikaraga hau. Nyamũ cia gĩthaka itue nĩcio irĩikaraga hau, tondũ nĩ handũ hatarĩ hairige. Ũguo nĩguo kũrĩhana rĩrĩa mũndũ arĩaga gũciara maciaro, nĩguo Isaia yugaga. Na ũmũthĩ ndĩrenda tũthome ũgwati ũrĩa ũngĩ mũnene. Ũgwati mũnene. Mũnene mũno wa kwaga gũciara maciaro. Na Ngai akũrora akona mũndũ ũyũ rĩ, ndarĩ wĩra atarutĩirwo. Kwagĩra nĩ nĩagĩrĩte, maĩ nĩ aitĩrĩirio wega, nĩ arĩmĩirwo, e mũgũnda-inĩ mwega, tondũ hau Ngai akũigĩte. Nĩ ma ndũngĩaga changamoto, no Ngai nĩ arenda ũmũciarĩre maciaro. Na mũtĩ ũrĩa ũciaraga, Ngai nĩ kũũrutĩra aũrutagĩra wĩra zaidi, akawongerera thumu, Very true. akawũitĩrĩria maĩ, ili iendelee kuzaa. Maũndũ mau ũrenda Ngai agwĩkĩre rĩ, nĩ ma nĩ egũgwĩkĩra, but make sure you are bearing fruit. Amen. Make sure you are of benefit to God. Amen. Tondũ nĩ ma Ngai nĩ arenda, nĩ Ngai nĩ akenagio nĩ andũ arĩa maramũ benefit. Very true. If you're not benefiting God, he will cut you off. O ta ũrĩa wonaga mũrĩmi, ona mũtĩ ndũraciara nĩ kũũtema aũtema. Kweheria eheragia. Akaweheria. Aka concentrate na mĩtĩ ĩrĩa ĩraciara maciaro mũgũnda-inĩ Very wake. true, yeah. Ũguo no taguo Ngai aratwĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Ũmũthĩ tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Matthew. Matthew chapter 21. Matthew chapter 21 and verse 18 ĩrauga atĩrĩrĩ, Early in the morning, as he was on his way back to the city, he was hungry. No ũcio nĩ Jesu Nĩ Jesu Kristo. Kristo. Seeing a fig tree by the road, he went up to it, but found nothing Nothing. on it except leaves. He said to it, "May you never bear fruit again." Immediately the tree withered. Okay. At once. At Hebu once. nimemalizia. O rĩmwe. Withered at once. Ehe. Ngai arotũiguĩra tha. Ngai atũiguĩre Ũyũ nĩ tha. Jesu Kristo. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩ, agĩthiĩ ũguo na njĩra rĩ, akĩigua hũta. Kĩigua mũhũtu. Mwathani nĩ akoragwo na merirĩria, Ii. nĩ akoragwo na nyota wa mũthemba. Oh, kiugo kĩu kĩarĩ na Towards kĩrĩa kĩa us. ibataro. Ĩĩ. Ngai Jesu agĩkorwo na ibataro rĩa nda. Agĩkorwo na ibataro. Ii. Akĩigua ahũta, na kiugo kĩa Ngai gĩkiuga akĩona mũkũyũ, kana nĩ mũkũyũ kana nĩ mũthabibũ. Nĩ mũkũyũ, nĩ mũkũyũ. Mũkũyũ. Ĩĩ, nĩ mũkũyũ. Akĩona mũkũyũ wĩ handũ kando ya bara, na akĩrirĩria athiĩ agatue matunda ho arĩe ahũne, anine ng'aragu yake. Ngai witũ arotũiguĩra tha. Atũiguĩre Ngai tha. witũ arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa akinyire hau ma arora mũtĩ ũcio, tiga mathangũ warĩ namo mega, tiga gũthakara warĩ o mũthaka, ndwarĩ onaki. Na ũcio nĩguo ũgwati ũrĩa twĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ nginya makanitha-inĩ. Very true. Jesu oka rĩ, nĩ arona kĩndũ kĩngĩmũguna thĩinĩ wa kanitha ĩyo, thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Tiga o kũrura, tiga manyũmba twakĩte manene, tiga makathedro twĩna bata namo, tiga ngumo twĩ nacio, tiga ngumo tũrenda no tonga na maũndũ manene, twĩ kĩndũ tũngĩoywo. Twĩ kĩndũ. Tondũ Jesu arorire mũkũyũ ũcio akĩaga kĩndũ, akĩaga kĩndũ thĩinĩ waguo. Ona wĩ mũthaka ũguo, ona wĩ mũruru ũguo, Ngai ndarakenio nĩ ũthaka witũ, ona ndarakenio nĩ manyũmba marĩa tũraka manene, arakenio nĩ maciaro. And here I am addressing servants of God. Ngai, Ngai rĩ, ndarĩ na bata na ũingĩ wa kanitha ihũre, tondũ nĩ twendete mũno kanitha cihũre, wĩrage andũ acirika akwa nĩ ta 2,500 ũguo na 500. Apana. Apana. Ngai ndarĩ na bata na ngari ĩrĩa ya goro ũratwara, Aca. tondũ twĩ ndungata cia Ngai na nĩ tũkenaga rĩrĩa tũratwara ngari nene. Haleluya. Amen. Aca, Ngai ndarakenio nĩ ũguo, maciaro nĩmo ararora. Amen. Kanitha ũcio waku rĩ, andũ acio hunjagĩria rĩ, wĩra ũcio akwĩhokeire wa gũtungata rĩ, ũciarĩte maciaro mahana atĩa? Mahana Nĩ atĩa? muoyo-inĩ ũratwara andũ ĩ, kana ũramatwara kũ? He mũndũ ũratũheire wĩira gũkũ mũthenya wa ira, agĩtwĩra some years back arĩ na mwana warĩ mũrwaru, na arĩ mũrwaru biũ, na agĩkorwo mena andũ macemanagia nao makahoya, makahoya na makahoya, na mũirĩtu ũmwe thĩinĩ wa congregation ĩyo rĩ, mũthenya ũmwe akĩmũne 20,000. Agĩkena na agĩkumia Ngai mũno, akĩona Ngai nĩ anyona, Ngai nĩ anjiguĩra. na Ngai nĩ anjiguĩra tha, na agĩtũma mbeca nĩgetha igũre ndawa and all that. The next moment akĩheo ceki ya 280,000. Aheo rĩ, andũ arĩa matungataga nao, even the leaders and the pastor, makĩmwĩra, ng'anie, tiga gũkomera matũ haha nĩ hega, tiga gũkomera ma No nĩ ndiru hĩu. Nĩ ndiru hĩu, no rĩu rĩ, mũirĩtu ũyũ rĩ, tũgũteithie ndagagũteithia. Aca. Nĩ mwanake ũyũ arĩ na bata nake, tondũ nĩ arona nĩ mwanake mwega, very young and handsome man. Hallelujah. Makĩmwĩra, akiuga rĩu aratwĩra, "I was so disappointed. Andũ arĩa ndeciragia nĩo mangĩnyonia njĩra, andũ arĩa ndeciragia nĩo mangĩnyita guoko manyonie njĩra ĩrĩa ya ma, nĩo maranyonia atĩrĩrĩ, it is okay. It is okay. It is okay, haha ũyũ nĩ ũgũteithĩka." Unfortunately, Ngai arotũiguĩra tha. Amen. Wĩ ndungata ya Ngai rĩ, nĩ maciaro marĩkũ ũraciara? Maciaro marĩkũ? Tondũ ũcio nĩ ng'ondu oragire, nĩ ngoro ya mwanake ũcio Very oragire, true. nĩ ngoro ya mũirĩtu ũcio oragire. Angĩamanyitire marĩ erĩ, amere, ĩhĩ, this is not the way it's supposed to do to be. Yes, yeah. Amwĩra, okorwo nĩ wenda gũteithia, teithia mũndũ na ngoro theru, Ngai akũrĩhe. Nĩguo. Haleluya. Unfortunately, rĩu thaa ici nĩ tũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga, mũteithio na mũteithania othe nĩ atumumu. Very true. Gũtirĩ ũngĩonia ũrĩa Gũtirĩ ũngĩonia ũrĩa ũngĩ ũngĩ njĩra. njĩra. Wĩ mũthabibũ wa mũthemba ũrĩkũ? Wĩ mũkũyũ wa mũthemba ũrĩkũ? Kũrura wĩ mũruru rĩ, nĩ ũrĩ na matunda Kristo akĩoya? Nĩ ũrĩ na matunda Jesu akiuga atĩrĩrĩ, ũyũ rĩ, nĩwe ngũhũthĩra, nĩ ekũndeithia, Nĩwe ekũndeithia. ũyũ nĩ ekũndeithia, ũyũ nĩwe ngũtũma, ũyũ nĩwe ngwĩhokera. Kwĩna thĩna nginya nyũmba-inĩ ya Ngai, Amen. tondũ gũtirĩ na maciaro. Amen. Gũtirĩ na maciaro. Na Kristo, kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, Kristo nĩ kũruma arumire mũkũyũ Arumire ũcio, mũkũyũ. na ndagĩka ĩyo ĩngĩ rĩ, ũkĩoneka ũmĩte. Bibilia yugaga mũthenya ũyũ ũngĩ arutwo ake makĩgera hau rĩ, makĩmaka nĩ kuona mũkũyũ ũrĩa nĩ ũromire. Nĩ andũ aigana momĩte nyũmba-inĩ ya Ngai? Oi, nĩ Nĩ andũ aigana momĩte ũthamaki-inĩ ũyũ? Ũgakora mũndũ ararĩ aratungataga Ngai biũ, no ndagĩka na nuthu ona ndathiaga kanitha, ona ndarutaga ũira, ona ndatũirie Kristo. Nĩ kũrumwo na kũma. Ũma. Ngai arotũteithia tũtikarĩkio na ithuĩ, tondũ Jesu nĩ kũrĩkia arĩkirie na mũkũyũ ũcio, nĩ kuona ndũrĩ na maciaro. Ngai arotũiguĩra tha. Ngai nĩ anjiguĩre tha na Ngai akũiguĩre tha onawe. Wĩrirĩrie na ũhoe Ngai agũteithie kũmũciarĩra maciaro maringaine na kwĩrira. Ũgĩe na ngoro ya wĩnyihia nĩgetha Ngai akũhũthĩre gũciara maciaro. Nĩ ũhoro wĩ kĩeha mũno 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 angĩkorwo ũrĩa tũtũrĩte kanitha-inĩ, tondũ Sunday, by the way, niĩ njugaga ko Ngai aroraga ũtheru wa mwĩrĩ, oke Sunday ithuothe no tũthiĩ matu-inĩ, tondũ ithuothe tũkorwo twĩ smart, ithuothe tũkorwo na nguo ndaya thaka, ithuothe tũkorwo twĩ sawa mũno, ithuothe tũkorwo na ũira. Gũthinga Ithuothe rĩ. nginya tũkĩingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai tũingagĩra tũcemete ta araika nĩ ũthingu ũrĩa tũkoragwo twĩ naguo. No kwaya gũkorwo Ngai atũrora arona ũruru ũcio ta ũcio warĩ mũkũyũ-inĩ, no gũkorwo thĩinĩ witũ gũtirĩ ona kĩ. Kĩo gĩatũma njuge Ngai atũiguĩre tha. Niĩ Na tũkĩrĩkie tũmere magĩe na kĩndũ mangĩoywo mũgĩe na kĩndũ Nĩ Mwathani. mũngĩoywo. Ii, gĩa na kĩndũ ũngĩoywo nĩ Mwathani. He kaũndũ twĩrirwo kega mũno, angĩkorwo wĩ mũrathime na gakari, make sure he kĩndũ kararehe nyũmba-inĩ ya Ngai kana nĩ karatungatĩra Ngai onako. Angĩkorwo wĩ mũhe kĩrĩa gĩothe ũhetwo kana ũrĩa wothe ũhana, make sure he kĩndũ Ngai arakua kana he kĩndũ Ngai angĩkuoya. Mahinda maitũ nĩ mathiru, no rĩu no he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, ngari ĩyo ĩngĩtungata Ngai nayo atĩa? No rĩu rĩ, waya gũkorwo he kiugo kiugaga atĩrĩrĩ, ndokire kwanyu ndĩ mũhũtu, mũtigana kũhe gĩa kũrĩa, ndokire ndarũkĩirwo, mũtigana kũhumba nguo. Ũguo rĩ, waya gũkorwo he mũndũ nĩ ũhĩtũkaga nginya mũndũ ũguo njĩra, no ũyũ ũcio no ũtungata. Huduma sio ya madhabahu peke yake. Huduma tĩria mũndũ arũgamaga akoya microphone akahunjĩria andũ. Ona andũ acio ũteithagia na kũu nja. Dorokasi aririkanio nĩ huduma ĩyo Very true. ya gũteithia andũ. Very true. Ngai akĩririkana maciaro mokire na indo makĩonania ũũ nĩguo aratwĩkagĩra. Haleluya. He mũndũ ũngiuga nĩ wamũteithirie handũ, mũkue na ngari ĩyo yake, mũtei waku mũteithie, mũtware. He mũtumia waheanaga karũgano akauga arĩ na mwana mũrwaru na mtoto ameconverse, akĩrũgama njĩra akĩrũgamia mũndũ warĩ mũtungatĩri, mũtungatĩri amũrora ũguo akĩhĩtũka, atĩ mũgũrũki ma mũgũrũki warĩ wa itũra wa tũrahiũkaga ũguo agĩikũrũkaga, nĩwe warorire mwana ũcio, atĩ oire mwana ũcio akĩũmbũka ihenya nake nginya thibitarĩ. Mũtumia amuonaga o kũu ombũrĩte rũkũngũ. Mũgũrũki. Akĩoya mwana agĩteng'era nake, agĩthiĩ aingĩrĩte nake thibitarĩ ũguo akĩnengera ndagĩtarĩ. No harĩa hauma mathangũ maruru hatinaoneka. Mathangũ marĩa mekuoneka nĩ maruru, ngari kũhĩtũkaga bara njega itigana gũteithia mũndũ ũcio. Ngai atũiguĩre tha. Thank you. Ngai Ĩtĩkĩrai arotũiguĩra. tũkinyie ũhoro ũcio hau, no mũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩu kĩa Ngai na nĩ gĩkũmũteithia. Twarĩtie ũhoro wa ciugo ithatũ ma Matthew, Isaiah and which else? John. John. John chapter 15. Mwĩthomerei nĩ mũkũigua Jesu Kristo kana Ngai araria ũhoro wa maciaro. Ngai amwĩke wega na mũthiĩ na mbere na gũtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa account itũ ya Facebook, YouTube, share, subscribe, like, comment na nĩ mũkũrathimwo. Tuonane kiumia gĩũkĩte na ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai egũtũhe kũngĩgakinya hĩndĩ ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũmũthĩ tũhoere nĩgetha tũrĩkie. Tũhoe. Rekei twĩtĩkie na tũhoe. Ithe Amen. witũ mwega, Oh, nĩ yes. twakwĩnyihĩria na nĩ twagũtĩĩa. Amen. O we Ngai wa Ngai ciothe, gũtirĩ ũngĩ tawe na gũtikagĩa. Amen. Nĩ thengio Mwathani nĩ gũtwenda na wendo wa magegania. Amen. Thengio na nĩ tondũ wa ũkirĩrĩria waku kũrĩ ithuĩ, nĩ mahinda marĩa twanaga gũgũciarĩra maciaro. Oh, yes. Mwathani tũhe ihinda rĩngĩ Ngai, Yes, Jesus. na nĩ tũgũgũciarĩra maciaro. Tũteithie tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamenya atĩ nĩma nĩ kũrĩ kĩndũ wetereire kuma kũrĩ ithuĩ. Amen. To ithuĩ tu twagĩrĩirwo nĩ kwamũkĩra kuma kũrĩ we, no onawe nĩ ũrenda kwamũkĩra kuma kũrĩ ithuĩ, Amen. na nĩ kũhĩtũkĩra maciaro marĩa tũgũciara. Tũteithie Mwathani na mawĩra marĩa ũtũhete nyũmba-inĩ yaku, Oh, yes. ũhonokio-inĩ ũrĩa ũtũhonoketie, ũtongo-inĩ ũrĩa ũtũrathimĩte naguo, that we may become people that are going to bear fruit. Amen. In the mighty name of Jesus Christ. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ thengio nĩ tondũ wa mwĩroreri witũ mũrathime, no nake ũmũteithie gũciara maciaro. Amen. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩkĩo tũhana twĩtĩkie. Amen. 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 God bless you so much. Tigwo ithayo tuonane kiumia kĩngĩ. Thank you.